Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ mũno wa magegania. Tũkuga nĩ wega tondũ andũ arĩa ũgũmithanĩtie haha angĩ maimĩte kũndũ gũtiganĩte, kũndũ kũraihu na kũraihu, angĩ makaima na magoka na ngari cithondeketwo na moko ma andũ na ũkamakinyia. Ngatho nĩ kũrĩ we Ngai mwene hinya wothe. Kĩrĩa tũgũkũhoya nĩ mahinda maya twagomana gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũkomithanĩtio nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Samuel, wĩtĩkĩre tha ciaku iria hamwe na ithuĩ na hinya waku, na rĩũmĩrĩria rĩrĩa umagĩrĩria andũ aku narĩo ũmĩrĩrie family na arata na andũ othe arĩa moyaine na mũndũ gwĩtwo Samuel, na nĩgetha kuma rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa wĩra ũyũ ũrĩrĩkĩrĩra no tũgũgũcokeria ngatho. Twakũhoya kũũmĩrĩrio nĩwe gũkũ, araika aku arĩa ũtũmagĩra andũ aku o matũme kũrĩ family ya Samuel, kũrĩ arata Samuel na arĩa othe mahutĩtio nĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũrũguo Samuel. Weka ta ũguo Ngai no ũkũgocwo mũno. Twagũthaitha macio tũrĩ na ũiguano nĩ ũkũhingia. Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witũ nĩ twahoya. Amen. Thank you so much. Ikarai. Nitagwo Karagwa Mraya na rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ onakorwo tiri MC mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo na nyitĩrĩre haha nĩ kwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũka. Nĩ tũramenya nĩ ihinda inene mũno mũndũ gwĩtwo Sam mwĩrĩ wake ũkoretwo gũkũ KU, na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ mwĩhokeku, tondũ kĩeha kĩrĩa kĩngĩ kĩrarĩ thĩinĩ wa family makĩhoya Ngai amatemere njĩra mwĩrĩ wa Sam ume gũkũ ũthiĩ ũkahurũkio kũrĩa mũciĩ ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte. Nĩ ngwĩhoka Ngai mũno atĩ tũgĩthiĩ kũhurũkia Sam, maithori maingĩ marĩa makoretwo thĩinĩ wa family ĩno, gũcaya kũingĩ kũrĩa gũkoretwo thĩinĩ wa family, Ngai witũ nĩ agũcokia ũndũ ũcio thutha nĩgetha kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ amwarahũrĩre gĩkeno tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngwenda kũmwĩhoya niĩ ndĩ mũrata wa family, ndĩ haraihu na family ĩno, no ngwenda tũkũmũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre tũũmĩrĩrie, mwĩtĩkĩre gwĩtĩkĩra atĩ Sam nĩ ahurũkĩte, na Sam nĩ ararĩ na ruo, na njĩra cia Ngai kũhonia andũ nĩ nyingĩ mũno. Ngai nĩ abangaga gũkũhonia ũndũ ũtakarwara rĩngĩ. Rĩu ũũ Sam ahonete, Sam ndagathĩnio nĩ cancer rĩngĩ, Sam ndakaimba rĩngĩ kũrĩa araimbĩte, Sam ndagaturwo rĩngĩ,
na kĩrĩa kĩngĩgũteithia we nawe nĩgetha ndũkaumĩre gũkũ na thĩna no gwĩtĩkĩra atĩ Sam nĩ ahurũkĩte na nĩ kũhona ahonete. Rĩu tondũ nawe wĩna mwĩrĩ ũrĩa ũrwaraga, rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda tũgũkũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre kũrekereria Sam, wĩtĩkĩre gwĩtĩkĩra atĩ Sam nĩ kũhona ahonete biũ, Sam nĩ kũhurũka ahurũkĩte, Sam nĩ kwehereria ehereirio ruo, na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Ũguo tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, tũtirĩ na maũndũ maingĩ, nĩtũramenya andũ arĩa makumaga kũrĩa Kĩrwara othe nĩ akinyu, nĩtũgũthiĩ kũjoin aciake kũrĩa mũciĩ na Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Ũguo twaima haha tũtirĩ handũ hangĩ tũkũrũgama, tũrĩthiĩ kũrũgama o harĩa hetagwo atĩa? Harĩa Njogo Kĩmakia nĩgetha twambatanie ithuothe. Koguo twaima haha tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, mũndũ akũingĩra ngari-inĩ ĩrĩa auma nĩgetha twambatanie na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Ũguo tũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ nĩgetha tũhũthĩre kanya gaka tuone mwĩrĩ wa Sam. Na njugaga mwĩrĩ nduonagwo nĩ andũ othe, kũrĩ andũ omĩrĩru mũno no matihotaga kuona. Angĩkorwo we nĩũraigua ndũrĩ na hinya wa kuona hana ta niĩ, ĩtĩkĩra atĩ ũguo nĩguo ũmbĩtwo. Mwĩtĩkĩre rĩu tũkwambĩrĩria na andũ arĩa matarĩ a bamĩrĩ tũringie na andũ a bamĩrĩ. Ũguo andũ aya angĩ othe rĩu no tũhingũrĩrwo naweza tu tufungulie. So tũkuma ũguo, ndio watatoka hivyo. Iko hii side iko hapa. So kwa heshima wale ambao si wa familia tusimame. Leo ndio wake jara hivyo. Na ndio kana hiyo hapa mbele kana. Au imoga ndio hapa mbele. Mori jikaze. Mukugerera ũguo ũkaumĩrĩra haha. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ. Hawa wengine wote wa familia tũkũrikia rĩu na sisters cia na brother cia Sam aya angĩ othe tũkĩre. Kaisa Maburu ke Mama.
Tunalia huko. Ndio.